Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adaigende arwaru murimu etagwo ika, oya Ngai muonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na woe Ngai umenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya Ngai muonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na woe Ngai umenye ũrĩa thũire. maithori yetereire inya
muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ndohora ndwaya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku tondu matietiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tũtigũciarithanio na maruo. Twaima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twaima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara,
ikuo ciothe nĩ twaciugĩrĩria tũiga tũtigũciarithanio na ikuo cia ndaimono mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ tukĩmũthathaiya Ngai magũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyoka oroho tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ randirodi na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia harĩa ũrandigĩte tiho kũngora harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria all the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na roho wa ikuo iria iharĩrĩirio ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ Ngai arokũhotithia Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme.
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa kwarahũrwo nĩ mũrĩithi mwega na akahe ihinda rĩa gũkorwo ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩho nĩgetha twambararie Ngai, wĩho nĩgetha tũtũgĩrie Ngai, wĩho nĩgetha tũgoce Ngai, wĩho nĩgetha twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũhe we na niĩ ihinda rĩngĩ, na agatwĩhokera mathaa, agatwĩhokera ndagĩka, na agatwĩhokera mũthenya, nĩgetha twĩtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, twĩtigithũkanie na ikuũ ciothe itarĩ nginyu, twĩtigithũkanie na mĩtino yothe, na twĩtigithũkanie na mbara ciothe nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ngakwĩra wĩ karibu sana, nĩgetha tũnyitanĩre, tũtwarane hamwe, tũtirithanie hamwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia, rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha kwĩ Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwega na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti. Watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, tũgoce rĩtwa rĩaku. Wanjĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha ndegane na mĩbango yothe ya Saitani, ndegane na ũhoro wa ikuũ itarĩ nginyu, ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ, ũru wothe wathagĩrĩrio nĩ mũndũ ndũngĩkinyanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova we wĩ Ngai, ndeganĩte na gĩkuũ gĩothe, ndeganĩte na ikuũ ciothe, ndeganĩte na mĩbango yothe ya roho wa mathĩna, roho wa maruo, roho wa mĩkosi ũrĩa ũrathĩrĩrio wĩra-inĩ waku. Ngaregana naguo nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Saitani nĩ ehĩtĩte hamwe na andũ ake, no matingĩtoria tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria na andũ ake nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa thakame ya Gatũrũme nĩ ũnginyĩrĩire na nĩ ũhotanĩire, ũkandigithũkania na gĩkuũ, ũkandigithũkania na mĩrimũ, na ũkandigithũkania na mathĩna, ũkanjohithania na wega wa matu-inĩ, na ũkanjohithania na kiugo kĩa Ngai,
kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Wihokeku wa Ngai witu ni mwega, nikio ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia. Rucini ruru niwe twihokete Ngai utugitire na utuhonokie uruini wothe, utuhonokie mikosi-ini yothe ona mitino-ini yothe. Tuhonokie Ngai ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Tuhonokie Ngai ni tondu wi mwihokeku. Tuhonokie Ngai ni tondu ni uri hoti. Tuhonokie Ngai ni tondu ni utwendete. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku, athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao. Tutongorie Ngai ni twaguthaitha, tutongorie mwene hoti, tugitire tuna ugitiri wa matu-ini, tugitire tuna ugitiri wa wega waku. Twitigithukanitie na ndiro cia mithemba yothe, tugetigithukania na mikosi ya mithemba yothe, na tugetigithukania na roho wothe wa ikuo. Tugethara gikuini, tugethara maundu-ini mothe moru, tukeyohithania na uhonokio waku uria ugitagira na uria umenyagirira. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio ni kuhonokia, ni thengio ni kundigithukania na ikuo, ni thengio ni kundigithukania na mirimo yothe, ni thengio ni kundigithukania na mathina mothe. We wi Ngai. Ni thengio ni gutigithukania athuri aya na mitino yothe na ikuo cia mithemba yothe na uru wa mithemba yothe, ukamathiriria uturo wa gutura. Utwathiriirie muoyo wa gutura ni tondu wi Ngai, nikio twakwambararia muno na nikio twakugoca muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu, na we niwe gikeno gitu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathina-ini. Ithuothe tutongoretio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Turacemania kuria Mother Church igongona-ini ria mahoya ma o mweri. Ihoya riaku ni riigue na ni rikinyite iguru kwi Ngai. Mahoya manyu ni maigue na Ngai ni amathikiriirie. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Inyuothe muri anyiti ogeni tugicokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata umenyereri wake muingi. Ni thengio ni tondu wa rwiga ruria tunengera ndaruhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Aria marutiaga uromarathima, aria marunyararaga uromatamburukiria guoko gwaku tondu matietiria guoko gwaku. Ni ukanyitane hamwe na ithui tukirika thiini wa mahoya. Tutigociarithanio na mathina ithui, tutigociarithanio na mirimo ithui, tutigociarithanio na maruo,
twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tukĩmũthathaiya Ngai. Oroho tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia, harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara, nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku, tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega, ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Arogocwo nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩho na gũkorwo mwĩna thayũ wa Mwathani. Njuge mũgĩe na hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Kũmenyerera kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na nĩ gũtũmaga irĩkanĩro ihinge. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega, nĩ nyendaga ĩno ĩgaikara ĩyo nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩcabĩra maũndũ merĩ matatũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie nĩ tondũ wa mwaka ũyũ, nĩ ũgĩthirĩrĩkĩra nĩ ngĩte na experience itararĩ nayo, na ngera Ngai nĩ thengio. Harĩ maũndũ maingĩ mũno thomete itaroĩ, na ngera Ngai nĩ thengio. Harĩ maũndũ maingĩ mũno menyete itaramenyete, na ngera Ngai nĩ thengio. Kaingĩ na kaingĩ to gũthoma mabuku nĩgetha ũkamenya, kaingĩ na kaingĩ no ũiguaga nĩgetha ũkamenya, kũngĩ na kũngĩ nĩ wonaga nĩgetha ũkamenya. Na nĩ wega mũno mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũma nyone na ngamenya gĩtũmi kĩa nyone, wa gũtũma njigue na ngamenya gĩtũmi kĩa njigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe wona menya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na kiugo kĩu kĩbĩbaga mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. No ngene mũno na nĩ ngũgoca Ngai mũno angĩkorwo warutwo nĩ ũrarutĩka.
na wathomithio nĩ ũrathomithĩka, na waria ũhoro wa Ngai nĩ ũrakinyĩrĩra na arĩ muoyo ũmwe, na muoyo ũcio ũkagarũrũka na ũkenda Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai, ta ithaa rĩmwe ũguo nĩ ndakira ndĩthikĩire mũno ngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai. Ndĩ mahoya-inĩ ndoria Ngai, rũgendo rũrũ rũkoragwo ũguo nĩ ũndũ ki? Githĩ rũtikoragwo ũguo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio? Ũguo niĩ nĩ ngũgũtĩithia, ũguo ndungata ciaku nĩ igũgũtĩithia. Angĩkorwo nĩwe ũkũgocwo na nĩwe ũgũtĩo ti mũndũ rĩ, reke rũgendo rwa ndungata rũgĩkorwo ũguo. Ngai witũ nĩ ekũndeithagia mĩako ĩrakwo, mwako wa macindano, ũikarĩirwo thĩ wega mũno na ũgacorwo wega mũno, na nĩ ũgũkinyanĩra. Na Ngai andwara cikaro-inĩ itiganĩte. Ndonio nĩ wona aya nĩ mbaũ marahũra randa, atĩ no ndirĩ mbaũ-inĩ icio. Nĩ wona aya nĩ rangi mararingia, nĩ tondũ wa marangi marĩa monekete Theophilus TV. No ndirĩ rangi-inĩ ũcio, na nĩ ũkũhakwo na nĩ ũkũhakĩka. Nĩ wona aya nyonirie andũ magĩtuma maburana ma kwara thĩ, ndamenya ĩyo nĩ kapeti. Nderwo wĩra wa Ngai ndũrutagwo ũguo, wĩra wakwa ndũrutagwo ũguo. Ndera Ngai ndeithia ndutage wĩra waku ũrĩa ũkwenda, ndikanateng'eranie na mũndũ wa thĩ, na ndikanacindane na mũndũ wa thĩ. Ũthamaki wa igũrũ ũkorwo ũrĩ wa mwena wakwa. Ndona ithuothe twĩ ihenya-inĩ, no ti ihenya rĩna umithio, no harĩa ihenya rĩ no nginya rĩteng'erwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ndakira ndeciria nĩkĩ gĩatũmaga arutwo a Mwathani mambe macoke rũĩ Roho Mũtheru wa Ngai atokĩte? Nĩkĩ gĩatũmaga? Na nĩkĩ gĩatũmĩte mambe macoke rũĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmĩte? Ihinda rĩrĩa maringaringirwo nĩ ciugo iria marĩirio nĩ Mwathani break the bread, kana makĩrĩa the last supper, nĩcio ciamerekeirie Jerusalemu, na magĩtũngana nyũmba ya ihoero. Roho wa Ngai oka, matiacokire kũgĩa na guoya hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ekũndeithagia, Roho Mũtheru nĩ ũhoraga. No wohorwo kĩoho-inĩ kĩritũ mũno, ũtũrĩte wohetwo mĩaka mĩingĩ. Na no ũkorwo nĩ ũcokete maũndũ-inĩ ma ũndũire nĩ tondũ wa cioho, nĩ ũcokete maũndũ-inĩ ma mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida nĩ tondũ wa cioho. Ngai witũ arojiguĩrĩra tha, na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha, tondũ roho wa guoya ũngĩthenga thĩinĩ wa mũndũ nĩ gũthiĩ athiaga na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩrĩa matũnganire mũthenya wa Pentecost wa kinya,
niho guoya wao wakinyirio muthia, namo mathina magũikarĩra itĩ cia ũthamaki makĩambĩrĩria. Thĩna waku nĩ ũgũkinya mũthia, no mbara nĩ gwĩcenjia ĩcenjagia. Ĩtarĩ werĩ wĩciragia Ngai egũgũtũmĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wĩciragia Ngai egũkũhũthĩra atĩa? Wĩciragia Ngai egũkũhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wĩciragia Ngai egũkũhũthĩra atĩa mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ atĩa wĩriragĩria ũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai? Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ kwambĩrĩria kũ experience ũhoro wa kũhũthĩrwo na njĩra nditũ mũno nĩ Roho wa Ngai. Tiga gũtukana na kĩrĩndĩ gĩtarĩ gĩtheru, tiga gũtukana na mehia, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ na njĩra ĩrĩa arenda gũkũhũthĩra nayo. Nĩ ũĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ matarĩ mũrigo waku wa ngoro. Andũ aingĩ mũrigo wao waku ũkoragwo wĩ wa kanua, no nĩ kũrĩ andũ Ngai atĩtĩkithagia mũrigo nginya na ngoro na meciria waku. No ũkorwo ũtarĩ na mũrigo wakwa, na ũrĩa ũkorwo naguo ũkorwo nĩ wa kanua, no nĩ kũrĩ angĩ matĩtĩkithagio mĩrigo mĩritũ ya mahoya, ngoro na meciria, ũgakoraga mũndũ ũcio agĩgũthaithanĩrĩra nĩ aragũthaithanĩrĩra. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũbatiĩ mahinda marĩa tũrĩ. Mũtikae gwĩciria maũndũ ma matũhũhũ ma gũtũma mume wega-inĩ wa Ngai. Mũtikae gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni. Mwĩciriei o ũrĩa mũngĩkenia Ngai. Rekei twĩcirie o ũrĩa tũngĩkenia Ngai, na twĩcirie o ũrĩa tũngĩtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanecirie ũrĩa ũgũkenia mũndũ, wĩcirie ũrĩa ũgũtungata Ngai ũmũkenie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Nĩ mwĩkaga wega rĩrĩa mũgũthoma kiugo kĩa Ngai, mwĩkaga wega mũno. Nĩ mwĩkaga wega rĩrĩa mũkũmathia Ngai. Wĩ wiki ũguo ũgakoragwo nĩ Ngai ũramathia na ngoro yaku na meciria maku. Tene-rĩ, rĩrĩa twarĩ akĩĩgu-rĩ, kana tũkiuga rĩrĩa twatũraga thĩ tũtarĩ matũ-rĩ, kwĩ hĩndĩ atĩ metwo nĩ mwarimũ-rĩ, kana hihi ũkĩenda wĩhĩtie mũciari waku ndagakũhũre-rĩ, wohithanagia ciara ũguo. Ndiũĩ kana nĩ mwakoreire kaũndũ kau ga kuohithania ciara, atĩ ũguo mwarutithie kũroga tene. Tondũ ũcio nĩ ũrogi wa mũthemba waguo wa kĩmwanya. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire atĩ nĩ hĩtĩirie mamu, na nĩ tũndikwenda mamu ahũre kana maibadha ahũre, ũkohithania ciara ũgagĩtwo gĩthirĩ. Na nĩ kũrĩ mohithanagia ciara na makahũrwo, tondũ ti ũthamaki ũcio, na kũrĩ mohithanagia ciara na matihutio, rĩu magetĩkia ciara.
ucio rutani nĩ tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie kwaya gũkorwo kwĩ maũndũ wĩigagĩra ũgĩciria nĩ mũgitĩri na timo. Reke ũgitĩri ũkorwo arĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo njĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhingie maathani 10 ma Ngai, tondũ nĩmo matwagĩrĩire. Nĩmo matwagĩrĩire. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ arefwo ĩno gwaciara ũguo. Rĩu no ciohekaga. Rĩu ciohekaga na njĩra ĩngĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ twanakorwo tũgerete thĩinĩ wamo marĩ maihumo citũ. Na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ũmũthĩ ti Ngai wa kuoherwo ciaro ũũ. Nĩ Ngai wa kwaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na nĩ Ngai wa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ gwĩciragia rũgendo rũrĩa wĩ ũthiĩte, ona itarũĩ rĩ, ona ũtarĩ wahe story ciaku rĩ, ona tũtarĩ twagĩa na program ya kwĩitũrũra rĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ rũgendo ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũrũ ũthiĩte nĩ Ngai ũtũmĩte ũrũthiĩ. Nĩ ũĩ rũgendo rũrũ nĩ Ngai ũtũmĩte ũhote kũrũthiĩ, na nĩ Ngai ũgũtũma ũhote kũrũrĩkia. Na rũgendo rũrũ rĩ, kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũkaga maĩ ma kũnyua na ndũrumaga mũndũ. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũkaga gĩa kũrĩa na ndũnegenagĩra mũndũ. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga werora ũguo ũkeyaga, no nĩ wĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa ũtugi wa Ngai wĩ naruo. Rũgendo rwa wega wa Ngai wĩ naruo. Rũgendo rwa kũmenyererwo nĩ Ngai rwĩ meciria-inĩ maku tondũ wĩna ũira. Ona nĩ ũkĩraga ũkoiga haha nginyĩte tiga nĩ Ngai rĩ, ndingĩkinyĩte ho. Nĩ rũgendo rũrĩa ũthiĩte na rwarĩ rũritũ. Rekei tũtige gwĩtĩkia maũndũ matarĩ kĩguni ta maya ma kuoha ciara ũguo. Twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkie Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩtĩkie ũtugi wa Ngai na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ kũrĩ andũ manararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Thĩinĩ witũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ twanatarũkĩrwo nĩ kwaga nguo cia kwĩhumba. Na ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai arĩ o mwanake, arĩ o mũthuri, nĩwe wareragwo. Ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai arĩ bũrũri wa ũgeni. Ĩhĩ, Ngai ndarĩ akorwo bũrũri wa ũgeni. Nĩwe wohĩgagio nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Mwathani Ngai witũ akũririkanie kũrĩa guothe akũgeretie akũgeragia tondũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa mawĩra marĩa andũ marutaga, na wĩra ũrĩa ona niĩ ndanaruta.
kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrutaga wĩra wa mũndũ akiuga nĩ ndagereire kũndũ kũna, nĩ ndagereire handũ hana, ngĩka ũndũ mũna, andũ makamakai, andũ makarĩrai. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũrutagwo nĩ wĩra ũcio, nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũrĩa nawe wagĩire na mageca ndũrutaga. Kũrĩa wagĩire na mageca ti andũ aingĩ marutaga. Andũ aingĩ matirutaga wĩra wa mageca mao, andũ aingĩ matirutaga wĩra wa mageca mao, marutaga wĩra wa mathĩna mao marĩa magereirio na marĩa magereire. No maũndũ maya mothe rĩ nĩ maratũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa mwanake twathomaga nake, na nĩ ndĩciragia ciugo anjĩrire na akĩnjĩra ciana ciake ciĩho, na akĩra ciana ciake tũtũnganĩte o gathanjĩ, agĩta ciana ciake agĩciĩra atĩrĩrĩ, ciana ciake cianake, na ndĩciragia ũhoro ũcio no kandanga mũno. Agĩta ciana ciake agĩciĩra atĩrĩrĩ, ũkai twĩ hau gathanjĩ shopping center, mũndũ ũrĩa ndĩmwĩra twathomaga nake rĩ, kuma class 3 rĩ nginya harĩa twakinyire rĩ nĩ ũyũ. Ciana ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, Bishop nĩwe ũyũ. Okay, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mathome na hinya, ndũkamagĩra wĩra. Na niĩ kũhoyagĩra Ngai tondũ nĩ njũĩ ndũngĩka ciana ciakwa ũũ, ti mũndũ wa bamĩrĩ, nĩ gũthoma twathomaga nake. Rĩngĩ nĩ nginyaga gathanjĩ ngaririkana harĩa twarĩirie na mũthuri ũcio na harĩa njĩrĩire ciugo icio, ngaririkana ciana icio nĩ ikoragwo na mwĩhoko. Kamwe karahũra thimũ ira nĩ ndĩrekire form 4 nĩ ithuĩ twerĩtwo nĩ baba ndũgatwagĩra wĩra. Nĩ mwanake wa Njoroge? Sawa, nĩ ngũmwetha Christmas. Ciugo irakũrĩa na ti ciugo nditũ. Na tondũ nĩ mũhonoki nĩ mũndũ wa Ngai, kĩrathi gitũ kĩarĩ ahonoki aingĩ mũno, na kĩrathi gitũ kĩrĩa ndathomaga kwoimire ahunjia makĩria ma 5, kwoimire ahunjia aingĩ mũno, na ũmwe akoragwo Ebatha, ũmwe akoragwo Eldoret, ena kanitha mũnene mũno, athire gwĩtũria nakũu, ũmwe gũkũ Theophilus, ũcio ũngĩ Germany, ũcio ũngĩ ndĩraririkana njĩrĩte nĩ acenjirie kanitha ngagĩthiĩ kuo, atungatĩri 5 kĩrathi kĩmwe, na nĩ tũigĩte nĩ tũgũcoka irathi-inĩ icio, na nĩ ndamatongoragia kũrema. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai ũiguĩrĩre Archbishop wa andũ aya, na nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa sharp mũno gatagatĩ-inĩ ka group ĩyo, ndiakoragwo ndĩ na hakiri nyingĩ. Nĩ tũigĩte nĩ tũgũtũngana nĩgetha tũkĩgĩa na revival kũu gathanjĩ. Ciugo iria ndaiguire, mũgambo ũrĩa ndaiguire ũkĩheo mwĩhoko ciana cia mũndũ, atĩ ndĩna mwĩhoko ona ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, ndũkareka ciana icirĩe thĩna. Ciarĩkia mathukuru ndigũkũrehera itarĩ thomu, ngwenja marima biũ ndĩcithomithie, ũkamahe mawĩra. Tarekei ndĩmwĩre, mũtikairage mĩgambo o yothe.
nĩ ndacokio kũndũ kũraihu mũno nĩ Ngai na andũ arĩa ngerete gatagatĩ-inĩ kao, andũ arĩa twananyitana nao, andũ twanarĩanĩra nao, twananyuanĩra nao, andũ twanathoma nao, rũgendo rũraihu, mĩario twanaria, ũrĩa twaigaga tũgeka twagimara twaneneha, gũka kuma icagi-inĩ gũka wĩra Nairobi na nginya rĩu hau. Nĩũĩ nĩ ũira wa kwambararithia rĩtwa rĩa Jesũ witũ, wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ũronoha mũndũ, ũronoha nginya generation. Tarĩu ciana icio, mwana ũcio arahũrire thimũ ira ndĩraiguana, ndĩroria Ngai rĩu marĩ, warekire mũthuri warie ciugo ici, warekire aciarie piũ mbere ya ciana ngĩciguaga, ati ngũkũhoera Ngai we, tondũ ndũrĩ na roho wa ũhinga na ndũrĩ na roho wa mwĩtĩo, wambarare kwambarara, na nĩ njũĩ nĩ ũkandeithĩria ciana na ndũngĩka ciana ciakwa ũndũ. Mwana ũcio acoke ahũre thimũ ira. Bwana asifiwe sana. Ndarehwo rũgendo-inĩ rwa kũrĩa andũ a Ngai mageragĩra, ndona mageragĩra, tondũ no kũrĩ andũ marakũhoera wone wega, tiga arĩa marakũraga. Agũkũraga matikanakũmakie, agũkũnina matikanakũmakie. Mũthuri cikara handũ etagwo Gĩtuamba, kũrĩ andũ marakũhoera wone wega, ena mwĩhoko ciana ciake nĩ igũteithĩkĩra moko-inĩ maku. Ciana icio ingĩaga gũteithĩka, na ciana icio cierirwo ciĩ nyinyi na nĩ tene, na nĩwaigua nĩ hĩndĩ kamwe karekire form 4, akĩmera thomai, ũyũ ndakamwĩka ũndũ. Ũyũ mwarĩkia form 4 na mũhĩtũke wega, ngamũtwara kwĩ mũthuri ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo ciana icio ciarĩ class 4 kana 5 na mwana nĩeka form 4. Ũguo ona tũgũkorwo tũikaraga matukũ maingĩ twĩna thayũ na riri wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra maũndũ mega, nĩ tondũ wa generation yao. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai agũteithie na ndeithie rũgendo-inĩ rwaku. Tũtigage kuona maũndũ matheri, tũtigage kuona kũragwo na kũninwo, tuonage maũndũ ma wega ũrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai. Tuonage maũndũ marĩa Ngai araharĩrĩria nĩ tondũ witũ, na nĩ tondũ wa generation ĩrĩa ĩroka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gũkũraga kana mũndũ wa kũnjũraga, mũndũ wa gũkũnina kana mũndũ wa kũnina, anina arĩ ithe witũ, anina nginya mwana werekeire warĩkia form 4 mwaka ũyũ, etereire ũmũteithie, tondũ nĩ erirwo nĩ baba wao. Haiya, ũhoro ũcio ndiũĩ kana nĩ ũrawũnyita wega. Nĩ erirwo nĩ baba wao, nawe gũkũ ũrenda ngue, na he mwana warĩkia form 4 wagĩire kĩrĩko na ithe atĩ ũyũ nĩ agagũteithia, na ũkamũkora ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, ndagagwĩka matharau, ndagagũthinĩkania. Icio nĩcio ciugo iria mũndũ ũcio wa Ngai ahũthĩrire. Ndagagũthinĩkania, ndagagwĩtĩĩra, nĩ agakwamũkĩra. Kwanja ũkamwĩra mwathomaga na baba witũ etagwo na nawe gũkũ ũrenda kũnina, na he mwanake harĩa njetereirwo ndere, werutanĩria. Ngĩmũria na rĩu rĩ, nĩ ũrerutanĩria? Nĩ ndĩrerutanĩirie piũ, tondũ nderirwo nĩ baba ndĩrutanĩrie nĩgetha njũke kũrĩ we. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra ndarĩkia form 4 baba nĩ arangũrĩire kamũbuto na karatũ njũke ngwethe Ngai, na hĩndĩ ĩyo nawe nagũkũ ũrenda kũng'aũrania, na kũrĩ maragũtirĩra na kũrĩa icagi-inĩ magũtirĩrĩire matuĩkĩte gĩtugĩ kĩega. Ũrũgame nĩgetha magoka manyuĩre gĩthima-inĩ kĩu, no mahe tũmaĩ twa kũnyua. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mwana ta ũcio ekaga atĩa? Na nĩ ihĩĩ cigana
3 ithe njire ndigũkũhe mũrigo wa kũmathomithia, reke nyenje marĩma ma maĩ biũ gũtigĩra nĩ mathoma, na nĩ ndeithagia ndĩna ng'ombe na ndistrainaga nĩ kũmarĩhĩra thukuru. No nawe ndamathomithia harĩa ngũmakinyia, niĩ ngakũrehera marĩa thomu kinya ngĩamba kũrigwo kana nĩguo ngwendaga kũigua. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrakĩngia meciria nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ mũkinyu, no nginyĩte rĩrĩa thũ nayo ĩrenda ũthire. Na nĩma ciana icio ndingĩhota gũciĩka ũru, mwana ũcio ndingĩhota kũmũthinĩkania. Maheirwo ũira wa ma nĩ ithe, maheirwo tondũ tũthomete nake wana-inĩ kĩ maũndũ-inĩ mothe, na classmate nĩ mũndũ wa bata mũno okorwo ndũrĩ wamenya, tondũ nĩ akoragwo akũĩ ũndũ ũngĩ. Na ndĩrarora rũgendo rwitũ na mũthuri ũcio, ndĩrona tũtirĩ twacinũrana, tũtirĩ twarũa kĩrathi, tũtirĩ twainganĩrĩra, tũtirĩ twachongoana. Sikulikuanga na mchongoano, hatujawahi. Na nyendete ndeheraga harĩa ndĩ, koja igua nĩ ndĩraherithio agoka akaigĩra tondũ ndarĩ mũremaremi hanini, ariũ na ithe witũ, aigua nĩ ndĩraherithio agoka tũgeka punishment yakwa nake. Ndona atĩ Ngai ĩno punishment yandeithirie ndĩ primary rĩ, nĩyo ndakuĩra ciana ciake mũrigo. Ngai akoragwo na mũbango wa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ũira waku wa rũgendo nginya hau ũkinyĩte nĩ wa gwaka kanitha wa Ngai, no ti wa kũmomora kanitha wa Ngai. Rũgendo rwaku rũrĩa ũthiĩte nĩ rwa kũnyitithania wĩra wa Ngai, no ti rwa kũrutũrũra andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie tondũ twĩna wĩra mũingĩ mũno twĩhokeirwo nĩ Ngai. Rekei tũgĩe na hinya magũrũ maitũ, na nĩguo ndamwĩrire tũgĩe na stamina ya kũhota kũrũgama wega na gwĩtiria tĩri ũrĩa tũkinyangĩte igũrũ rĩaguo, tondũ tĩri naguo nĩ ũtugagĩrĩria mũno. Nĩgetha tũhote gũkorwo na ũira mwega na mũrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũira ũrĩa ũrutaga wĩ ũhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, Ngai nĩ atũteithie tũthondeke ũira, Ngai nĩ atũteithie tũthondeke ũira. He mũtumia ũmwe ndĩrarutĩire title deed yake ya kũrĩa Malindi na mũthuri ũmwe. Mũthuri ũcio aranjũririe atĩrĩrĩ, tondũ arutaga wĩra wa Samba Boy gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, aranjũririe atĩrĩrĩ, Bishop, nginya na Samba Boy nĩ igĩaga na mũgũnda. Samba Boy mũndũ ũrarĩhwo ciringi 20,000 nĩ agĩaga na mũgũnda. Aranjũria andũ mendaga ũtungata wa mũthemba ũngĩ ũrĩkũ? Andũ mendaga ũtungata wa mũthemba ũngĩ ũrĩkũ? Level yakwa rĩ ĩtakĩrĩ ya kũgĩa mũgũnda ĩka ĩmwe, tio, na atigĩtie kanyamũ kanini mũno. No rĩrĩa onire title deed nĩ aririre mũno, maithori maingĩ mũno, maithori maingĩ mũno.
akĩnjĩra rĩu nguoya mami witũ, nguoya baba witũ, ndĩmarute gĩconoko-inĩ na 20,000. Ngiri 20,000. Nĩ ndetĩkia atĩrĩ na ndagĩa na ũira atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ndetĩkia kiugo kĩu nĩ ndakĩhũra mũhũri, ona tindaga haha horo-inĩ, tinda ngĩmũgweta atĩ nĩ ndagĩa na handũ ingĩtwara aciari akwa. Ndamwĩre kwanja maikũrũkie December na mathiĩ maikare nakũu, waende wakae na huko wakalime mahindi na matunda na huko. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa ruothe ũthiagĩra rũkoragwo arĩ wĩra wa gwaka kanitha, rũkoragwo arĩ wĩra wa gwaka kanitha. Ũngĩringithania ciringi 20,000 na kamũgũnda no wone Ngai atangĩkũhe. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũma ũira waku wongerereke, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũira mũnene mũno thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ĩyo, na ndirĩ na ũira ndĩnaguo mũritũ ta ũira wa mwanake ũcio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ĩyo ndirĩ ũira ndĩnaguo mũritũ ta ũira wa mwanake ũyũ. Anjĩrĩ rĩu kwĩrutanĩria December na January njethe tigiti, kaba kũrĩa tũgaikara kanyũmba ka magotoni, no baba na mami mehererio gĩconoko, na mehererio gĩconoko nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na te baba wao mwĩraga atĩrĩrĩ, ũthiaga kanitha kwa mũthuri ũrĩa? Thiaga kũu na ndũkanacenjie, thiĩ kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na rũgendo tũnyitĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rũgakorwo rũrĩ ũira wa mũthenya wa rũciũ, naguo ũira ũcio ũgũkorwo ũgĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Ũguo mathĩna marĩa mothe ũrarĩa thĩinĩ wa rũgendo, cokeria Ngai ngatho. Maruo marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wa nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndungata cia Ngai cia tene ciageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa kanitha, ciageragĩra mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, ciageragĩra nyota-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ũguo nawe thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo, menya nĩ ũira ũrathondeka. Tiga kũnegena, tiga kũrakara, tiga kũrumana. Thondeka ũira mwega wa gũkarũgamia kanitha wa Ngai rũciũ, kana wa kũrũgamia kanitha wa Ngai mathaa macio mangĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatungate Ngai na ũhinga, ndũkanatungate Ngai na rũthũũro, ndũkanatungate Ngai na rũmena. Na wakorwo nĩ warekia mũndũ ngoro-inĩ yaku mũrekie, wakorwo nĩ wohera mũndũ muohere. Ngai nĩ atũteithie. Ndirĩ ndaigua hĩndĩ ũtangĩhota kuohanĩra. Mũrũ wa wangĩ njĩhia maigana ngĩmuohagĩra. Ngai witũ nĩ Ngai wa wohanĩri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai wa ũrekanĩri. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũiguanĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai wa gwĩka maũndũ mega ma ũtugi.
Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48 na tũkũingĩra raini ya 3. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake mwanangani agatharĩka itũũra o itũũra, na gũtirĩ rĩkahonoka. Ningĩ gũkaninanwo ituamba-inĩ, gũkaninanwo ituamba-inĩ, naguo werũ ũrĩa mwaraganu wanangwo kũringana na ũrĩa Jehova oigĩte. Hallelujah. Atĩ mwanangani ekwambĩrĩria itũũra rĩmwe nginya itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Na gũtirĩ itũũra ona rĩmwe rĩgũtagararĩrwo, na gũtirĩ itũũra rĩkũhonoka. Ta wĩĩkĩre wĩyoyo wĩtũ itũũra rĩmwe. Niĩ nĩndoya nĩndeĩkĩra nĩndetwo itũũra rĩa Gathanjĩ. Itũũra rĩa Gathanjĩ, nĩ ũiguaga maathani ma Ngai na ũkamahingia. Nĩ ũrĩ wendo, wendo gũkĩninwo. Itũũra rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũhingagia maathani ma Ngai na ũkamamenyerera mũno. Nĩ wĩkaga maũndũ manene ma kũgocithia Ngai. No rĩrĩ ngoro yaku nĩ ĩrĩ ũhinga, nĩ ũkũninwo. Ũgathiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ rĩa Sodom na Gomora. Itũũra rĩa Sodom na Gomora to rĩtigũtagararĩrwo. Nĩkuo Loti arĩ, nĩkuo Loti aikaraga. Nĩkuo kĩhiko kĩa arũme kwa arũme kĩanyitĩire thing'a. Nĩ mwagagagia ageni. Nĩũĩ harĩ ũndũ ũmwe mũriganagĩrwo wa Sodom na Gomora. Maandĩko moigĩte ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake. Araika acio macerire kũu nĩ magagirio nĩ arũme a itũũra rĩu. Amba ũtigane na ũhoro wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Wambe wĩcirie ũhoro wa kwagagia mũgeni. Kwagagia mũgeni ũtoĩ njĩra, gwĩka mũgeni ũũru. Nĩ andũ aigana manoka marĩ ageni kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkamagagia. Nĩ andũ aigana manoka marĩ ageni wĩra-inĩ wa Ngai ũkamathinĩkania. Nĩ andũ aigana manacaya na manarĩra nĩ tondũ wa kwaga kũhingũrĩrwo mũrango, merĩtwo hena kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Tarĩu nĩguo harĩ niĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manahingĩrĩrio gũka harĩ niĩ, makĩragwo ndingĩoneka, na nĩguo nyendire kuoneka, nawe na kũrĩa ũroiga ndingĩoneka. Nĩ ageni aigana manoka ũgekĩrĩra mbaria. Hĩndĩ ya kũninwo ya itũũra rĩa kinya nĩ ũkũninwo, no wĩrithithe. Ndũkanekĩrĩra mũndũ mbaria, na ndũkanatue no ũtungate kũrĩ ũrĩa mũndũ ũcio arenda gũthiĩ kuona. Nĩ ũgwati, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mahaijakagĩra wĩra rĩera-inĩ, na nĩ roho wa Saitani ũkoragwo umĩte kuzimu.
nĩ tũgũtaũkwo maroho macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, tũgũthiĩ o kahora tũgĩtaũkagwo. Kũndũ kũngĩ na ndĩrabatara kũmwĩra nĩ ũrĩthiĩ ũgekĩra tiki, hau nĩ twerĩtwo, hau nĩ twerĩtwo, hau nĩ twerĩtwo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ itũũra ona rĩmwe rĩkũhonoka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rũrĩmĩ-inĩ rwaku rĩ, rũiyũrĩte ũtungata kana rũiyũrĩte gĩcambio, rũiyũrĩte rũthũũro kana rũiyũrĩte irumi kana rũiyũrĩte kĩrathimo? Na nĩ atĩ ũroiga ũhoro ũyũ wa ũhonokio? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tamenya atĩrĩrĩ, itũũra rĩaku nĩ rĩkũninwo, nĩ ũkũninwo nĩ tondũ wa gatithio kanini mũno. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ njiguagĩra tha. Kwa hĩndĩ Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, na ndikuga ngĩrigwo nĩ atĩa tondũ ndakĩ-understand-re, nĩ wona ũyũ angĩaga kwĩmenyerera tiguo thamaki wakwa, ndekaga ũrĩa ndĩramwatha, ngĩmaka ngĩrora ngĩona no, ngĩnyiha, ti ndekaga ũrĩa ndĩramwatha. Atuĩranagia na maũndũ marĩa itamwĩrĩte atuĩranie namo, na akoiga nĩ niĩ ndikoragwo ho. Haiya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai wega, wĩke ũrĩa Ngai aragwatha. Tondũ hĩndĩ ya kũninwo yakinya, itũũra rĩrĩ rĩakinya hĩndĩ ya kũninwo, rĩtiĩtigara, na gũtirĩ itũũra rĩkũhonoka. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ũigue Ngai na wage gwathĩka. Ndũkĩigue Ngai na wathĩke, nĩgetha ũhoro wa kũninwo ũthenge thĩinĩ waku. Ngai ndeithie gũgwathĩkĩra, ndeithie gwĩka ũrĩa wothe ũgũgũteithia na ũgũkũgocithia, nĩgetha njeherio itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa kũninwo. Njehere itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa kũninwo. Ĩ nĩ ũmenyaga gwĩcirĩria mũndũ ũũru nĩ ũgwati? Gwĩcirĩria mũndũ ũũru, menyerera ndũgataranĩrio na itũũra rĩrĩ rĩa kũninwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ngugĩte tũrathoma raini cigana? Nĩ 48 chapter 8. Nĩhĩtirie hanini, maitho makwa marona inyanya tarĩ ithatũ, ĩkaĩ naniĩ ngũrire Mwathani. 29 chapter 9. Na mũkanungaga Moabi nĩekĩrwo mathagu. Haha ndĩrenda twĩcirie niĩ nawe. Moabi nĩekĩrwo mathagu nĩgetha omboke namo eyũrĩre. Amu matũũra makuo nĩ magakira ihooru, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũgacoka kũmatũũra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, nĩ tũrabatara mathagu ma kũũrĩra ũũru. Mathagu ma kũũrĩra ũũru. Na haha no njarie mwena wakwa njĩre Ngai nĩ thengio, tondũ Ngai nĩ anjĩkĩraga mathagu ma kũũrĩra ũũru.
ubangĩtwo thutha wa mĩeri 2 kana 3 gũka. Ngai wakanjĩkĩra mathagu ma kũũrĩra ũũru. Nĩ ũngĩona ndateng'erio ũndũ ihenya na ndĩwĩke ihenya, ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ njĩra ya kũũrĩra ũũru. Tondũ rĩrĩa Ngai amenyesteire ũhoro wa gũcoka memory, ariũ na arĩ ithe witũ hatiarĩ hahũthũ. Ngai agĩkĩra mathagu ma kũmbũka nigetha wĩyũrĩre ume ũũru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndokĩraga rũcinĩ ngera Ngai nĩ ngwenda kuona hinya na ũnene waku. Rĩrĩa ndokire ngĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe gũkũ, Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ndĩratũmire ũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Na nĩ ngatho nĩ tondũ kũrĩ ahunjia makĩhoete, kũrĩ ndungata cia Ngai ihoete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agagũthara, agagwĩkĩra mathagu ma kũmbũka, ũkombũka ũũru-inĩ na andũ rũciũ makoigaga anga nĩ wamenyaga we. Nĩ Ngai gũthara na Ngai gwĩkĩra kĩrĩa gĩgĩake mathagu. Ngai arogwĩkĩra mathagu agũtigithũkania na ũũru wothe na mbara ciothe, tondũ ndũciragĩrwo wega, ndwendagĩrwo wega. Nderirwo nĩ mwanake ũmwe atĩ kũraciragwo handũ, ndĩraigua andũ acio makenaga mũno tondũ Theophilus ndĩroneka. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, ti ya mũndũ, nĩ ya Ngai. Na angĩ magoka na njĩra ya iroto makĩenda kũmĩgũra, na ndĩrendĩkĩtwo for sale, atĩandĩkwo Theophilus for sale. Ndakũrire indo iria ingĩ ciothe no nyendie, no mũgũnda wa kanitha na kĩgongona gĩkĩ ndingĩhutia. Bwana asifiwe sana. Tĩri wa kanitha ndwendagio, kanitha ndwendagio, na gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtiendagio. Na wĩrenda kũgũra kĩgongona-rĩ, kawĩre bo-inĩ ya Mika ũrĩa wetũrĩtie Efiraimu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Gĩno ndikendia, ona rĩtwa rĩrĩ ndikendia, no mũnjũragĩre mũrĩ o ena hinya. Ngai agagwĩkĩra mathagu ma kũũrĩra ũũru, ũkombũka ũkoorĩra ũũru. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkĩenda kũmenya Ngai e mwena waku, nĩ gũkũguũrĩria ũũru ũrĩa ũthugundĩtwo mĩeri 5 ũroka, ũkebanga na ũgakorwo ũkĩhoete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arogwĩkĩra mathagu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ũũrĩre ũũru. Nĩ gũcokera ona verse 8 wa Besi witũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrai ũũru, ĩkĩrwoi mathagu ma Roho Mũtheru, mũũrĩre ũũru, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũciĩ wa Memburi ndanaringĩrĩrio ndĩwendie, ona ta ngawĩkĩra mũtandao-inĩ, ona mũngĩkĩra mũtandao-inĩ mũtaipata hapo. No Roho wa Ngai akĩnjũria nĩ atĩ ũguo ũreka, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ wĩnaguo? Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũhiũhaga gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe,
ukaga guthikiriria Ngai. Ngai agathatia biacara icio, no kera andu hoithiai andu a Ngai, muciĩ ũrĩa wa Memburi ũthiĩ, hoithiai ndamũthaitha, nyitanai moko. Ona arĩa manoka gũkũ mũrĩ ira ndanamwĩra, rekei tũhoere muciĩ ũyũ ũthiĩ tũwohore. Ona ta Reverend Joe nduohore muciĩ ũyũ ũthiĩ nĩkĩ? Bwana nĩ tondũ nĩ ũira, nĩ ũira ũrathondekerwo nĩ Ngai, na ũira ũkarutwo nĩ andũ angĩ. Nĩ ma nĩ anjĩrĩte nĩ a prayer request tũhoere ũthiĩ, no nĩ mũtego wa matũhũhũ wa kũgwatia. Ngai agagwĩkĩra mathagu ũkombũka, ũkeherera thĩna ũcio, ũgakorwo arĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke tũcokere verse 8. Nake mwanangani agatharĩka itũũra o itũũra, na gũtirĩ rĩkahonoka. Ningĩ gũkaninanwo ituamba-inĩ, naguo werũ ũrĩa mwaraganu wanangwo kũringana na ũrĩa Jehova oigĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwanangani agatharĩkĩra itũũra na gũtirĩ rĩkahonoka. Gũtirĩ rĩkahonoka. Ningĩ gũkaninanwo ituamba-inĩ, naguo werũ ũrĩa mwaraganu wanangwo kũringana na ũrĩa Jehova oigĩte. Na ngwĩraga kiugo gĩkĩ tũgakĩgarũra na mbarĩ ciothe, gĩgatwarĩria, tũkarĩria andũ na tũkaria. Gĩkĩ kiugo gĩkoragwo ho thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, Jeremia ĩno yothe 48, reference yayo nĩ ĩkoragwo ĩ Sefania, tondũ nĩ yaragia ũhoro wa ithirĩro mahinda marĩa tũrĩ. Nayo Sefania ĩgatũcokia mwena-inĩ wa kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio ĩtũcoketie mwena-inĩ wa Zekaria, ti Ezekiel, Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩninanwo ituamba-inĩ, Ngai arogwĩkĩra mathagu. Werũ ũrĩa mwaraganu ũkĩrutirwo wĩra wa kwanangwo, Ngai arogwĩkĩra mathagu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ngoro ya gũkwananga, na ndũramenya tondũ matuĩte arata. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ngoro ya gũkũnina, na ndũngĩtaũkwo tondũ matuĩte andũ a hakuhĩ. Ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. No makũbangagĩra ũrĩa ũngĩthira, makũbangagĩra ũrĩa ũngĩninwo. Niĩ ndĩ mũmaku nĩ kĩrĩndĩ, tondũ ndĩ mũmakie nĩ conversation imwe cia iria njũĩ ũhoro wacio na iria menyete. Ũkaiguaga ũkahaiya nginya ona ũyũ, haiya, okay. Ũgakira, ũkamaka. No nĩ tondũ wakwa kwĩhaka maguta, gwĩkĩra nguo njega, kwaria kiugo kĩa Ngai, ndironeka ngoro yakwa ta ĩ njaganu. Ndironeka waganu wa kũnina thĩinĩ wakwa. Nĩ mũkũmenya andũ na nĩ mũgũtaũkwo nĩ andũ. Kaingĩ na kaingĩ ũrĩa twaragia tiguo twĩkaga. No nĩ njĩraga Ngai andeithie, na ngera Ngai ũririkane niĩ ndirĩ mũndũ mwega. Wathurire kĩonje ũthamaki-inĩ waku, wathurire mũndũ wĩ wathe ũthamaki-inĩ waku. Onawe Ngai agũthurire na wathe waku na wonja waku, kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai tũngĩhota kwaria. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga ageciria ũrĩa angĩkwananga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga ageciria ũrĩa angĩananga itũũra rĩaku.
nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga akona ũrĩa angĩaragania mũciĩ waku waragania na ũthire. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake tondũ Ngai ũyũ nĩwe ũgwĩkagĩra mathagu, ta ũrĩa aroiga Moabi nĩekĩrwo mathagu nĩgetha ũmbũke namo eyũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga akarakara, ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga akaigua ũru, na nĩ mũrutanagĩra ũira, na tondũ ũkorwo ndĩraria nĩ kanua kararia, kanua nĩ kahotaga kũhenia andũ aingĩ, no ngoro yũĩo nĩ mwene na mwene ũhoti. Ngai nĩakũhe roho wa gũkũrana ariũ na ithe witũ, na mekũhunjia ũguo ndĩrahunjia, moigio na inyuĩ mũheo roho wa gũkũrana. No nĩ kũrĩ na mĩario imitated na nĩ kũrĩ na mĩario original. Rĩu tũrabatara kũmenya mĩario original kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwaria tũmenye kana nĩ original kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩno nĩ hĩtanu, na gũtirĩ kũndũ andũ marageria kũninana ta makanitha-inĩ, na gũtirĩ kũndũ mbara ingĩhĩire ta makanitha-inĩ. Makanitha-inĩ mbara nĩ nyingĩ. Ariũ na ithe witũ, ici ndiũĩ tũgwĩka atĩa nacio, nĩcio iratharano. Ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga ũmũkĩre. Ta rĩu ũngĩhunjia ũngĩre ũkĩre ya kĩbishop, nĩ ũkũrũgamio kanitha na nĩ ũgũthinĩkanio. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ũkarigwo kana nĩ Ngai kana nĩ mũndũ tũgũtungata. Andũ aingĩ nĩ matungatĩte andũ na nĩ mahurĩte iratũ cia andũ rũkũngũ, magĩciria nĩ Ngai maratungatĩra. Andũ aingĩ nĩ maconete mbete makĩinamagĩra hanini magĩciria nĩ Ngai maratungatĩra. Andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire magĩciria nĩ Ngai marainamĩrĩra, no nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai arokũhe mathagu ma kũmbũka. Ngai arokũhe mathagu akwehererie ũru wothe. Jehova Jireh arogũthondekera njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra, tondũ nĩ Ngai. Atĩ Moabi nĩekĩrwo mathagu nĩgetha ũmbũke namo eyũrĩre, amu matũũra makuo nĩ magakira ihoru, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũgacoka kũmatũũra. Mbara iria tarĩ nyũmba ĩno no ngamĩtiga, no na ngĩmĩtigaga rĩ, Bwana asifiwe sana, ngĩmĩtigaga rĩ, reke ĩkorwo ĩgocithĩtie Ngai. Ndĩrakiraga ngeciria korwo ndamĩendeirie mũhume nayo na akĩrehe mbeca nyingĩ tondũ nĩ mokĩte, kana mũithĩramu kana mũbuddhist kana mũhinduism, ũrĩa ruo rwakwa rũngĩkoragwo. Nyũmba ĩrĩa yarĩ yakwa ndendeirie mũithĩramu nĩ ũndũ wa mbeca, ndendeirie mũbuddhism nĩ ũndũ wa mbeca, na mbeca icio ithiraga narua mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikũrũgama ta mũndũ ũgwĩtwo Adamu njuge atĩ nĩ mũndũ mũka ũrĩa waheire, aca, ndikwĩgwatia mũndũ, tondũ matũ makwa nĩ maiguaga Ngai na ngakũrana ũyũ nĩ Ngai. Ndikwĩgwatia mũndũ, ndikwĩyohereria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogwĩkĩra mathagu ũmbũke maũru-inĩ marĩa mothe wathĩrĩirio, na mbara-inĩ iria ciothe wathĩrĩirio, Ngai arogwĩkĩra mathagu ũmbũke.
wĩũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10 thĩinĩ wa Jeremia 48 verse 10. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Ngai twehererie kĩrumi gĩkĩ. We nĩ ũtungataga Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Ũrĩa ng'ũrũ-rĩ nĩ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Ta rĩu tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa first fruit, na first fruit no ũrutire, tondũ andũ aingĩ arĩa manaruta tiehokere kũruta, nĩ kwĩhokerwo matehokeirwo. Na mũico wa mwaka ũkiuga ũkinye-rĩ nĩ ũkamenya gĩtũmi kĩa first fruit, tondũ nĩ ũkaiguaga rũgano rwa mũndũ ũĩ, nĩ ũkaiguaga rũgano rwa mũndũ ũrĩ wona rũkĩheanwo, either rwĩ rwega kana rwĩ rũru. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Ngai ndũkanareke, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkanareke ngũrĩre ng'ũrũ. Na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Ndikwenda kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩaku, kĩrumi kĩrĩa ũkonfamĩire igũrũ wĩgocithie, tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkareke ũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩkũgũrũkia ciana cia andũ, reke inde mwĩre. Nĩ gĩkũninithia athuri andũ na kĩninithia atumia andũ. Kĩrumi nĩ gĩkũninithia andũ. Kĩrumi nĩ gĩkũninithia andũ. Niĩ ndikũrutithia andũ aya Ngai wĩra mũritũ na wĩra mũũru, na ndikũrĩra wĩra ũyũ wa Ngai ng'ũru. Yakwa ĩgũkorwo arĩ na ca ĩgakorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩtuĩragio na wanjĩra tũthiĩ kĩgoco nja Ngai-inĩ, nĩ ndĩtuĩragio ũhoro wa kĩgoco kĩu, kana Ngai eho thĩinĩ wa kĩgoco kĩu. Nĩ ndĩtuĩragia. Na tondũ mugaga Ngai nĩ arĩtie na ndarĩtie, tigagai maheni. Tigagai maheni. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigagai maheni. Tigagai maheni. Nĩ mũkũninwo nĩ maheni maya, nĩ mũkũrumwo nĩ tondũ wa maheni maya. Twambata kĩrĩma gĩa kuohanĩra, niĩ nĩ njohanĩire. Tigai maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njiguaga thĩna nĩ tondũ wa atumia arĩa matathĩkagĩra athuri. Angĩkorwo tũrathĩkĩra mũthuri wĩ hau na nĩ ũramuona-rĩ, ũhana tũtumia tũtũ twa Jeremia tũrata tuitũ na inyuĩ-rĩ, nĩ mwatũririkana tũtumia tũrĩa twathomirie ũhoro watuo? Ngai nĩwe ũkũhota gũkenia. Ngai nĩwe ũkũhota gũkenia. Nĩ waririkana tũtumia twĩho twaririe ũhoro watuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia? Ũririkanie nĩ Jeremia cigana, na atumia acio metagwo atumia aku. Bwana asifiwe sana. Na rũu nĩ rũgano rũmwe rwakenirie andũ aingĩ mũno rwa atumia acio. Bwana asifiwe sana. Na angĩkwĩra marugaga na magathambia indo, mũthuri agĩkinya nginya nyũmba ĩtherete, gũtirĩ nginyangi nĩ ũrĩa gũtherete, no nĩ marĩire. Yes, pathirosi rusikavugi Ngai agĩkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ũtungata waku ũhana wa atumia ya pathirosi. Bwana asifiwe sana. Atumia pathirosi merire Jeremia, ithuĩ tũtingĩgwathĩkĩra na tũtiathĩkagĩra athuri aitũ.
Undu ucio wakenirie atumia Theophilus na makĩnjĩra tũtiiguĩte hau. Bwana asifiwe sana. Wanjiru wa Njahi nĩacokia, Padri Ross na Njoki Rahab, Beatrice Mwangi, Jeremia 44:15-16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiuga ithuĩ tũtiathĩkagĩra nginya athuri aitũ, tũtumia tũrũrũ na tũiguagwo kwanja mathiaga nginya mbere ya mũthamaki, no nĩ matuĩkire mĩtwe, matikoragwo me ngingo. Acio nĩ a mwaki-inĩ kurugucuku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nyambe ntangathe hanini, tutikoretwo twi online locally. Nĩ studio ndĩrambire gũthondeka, nyambe ndĩkie na andũ megwĩtwo Pam, nigetha Theophilus TV ĩkorwo ĩ online, na ĩgũkorwo ĩ online ũrĩa Ngai egwathana, ĩgũkorwo ĩ kuo ũrĩa Ngai egwathana, tondũ nĩ Ngai. Na tũtumia twa Padri Ross no twĩhinge kũrĩa na kũnyua, nigetha wĩra ũyũ ũthate. Nĩ tũũru, nĩ tũrogi ngũnũ. Bwana asifiwe sana. To andũ nĩ maranjĩra nĩ maramietha kĩrĩa-inĩ makamĩaga, no ti connected na studio ti ndĩkĩrĩru, nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra, na ndingĩ connect mĩtambo ĩtarĩkĩrĩire yothe ĩikare wega. Tũgũtungata Ngai. Padri Rossians maikarĩte o hau ũguo matũrorete, ndĩrĩ racoka onea. Andũ aingĩ nĩ mamĩcachĩte mũno, na ndũkanoge, ũguo nĩguo ĩgũkorwo ĩhana, tũrĩ online. Na nyonaga handũ ha ndinde ngĩgwĩkithia harambĩ, ndinde ngĩkũhothithia, ndinde ngĩkwĩra nyitĩrĩra Theophilus TV, tondũ Ngai nĩahete njĩra nyingĩ. Reke nyambe ndute wĩra ũrĩa ndĩrahota. Ngai witũ nĩ andeithie, ndigagũkuithie mũrigo ũtabatiĩ nĩ gũkua, ndigatindagie kanua gakwa o mwanyona mũkainamĩrĩra, tondũ mũrona no kũmwĩtia ndĩramwĩtia mbeca cia Theophilus TV. Aca mũndũrũme nĩ kwĩbanga, ona tiga ta weteheria ũndũrũme, tondũ ũcio nĩ mwĩtĩo, gĩthirĩ nĩ wetĩra kĩgongona-inĩ. Ngai ndekera. Wĩra wa Ngai ndũritũhaga wĩhokete Ngai. Wĩra wa Ngai ũhũthaga mũno wĩhokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Mũtikahane atumia Padri Ross. Na wakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia Padri Ross, Ngai agagwĩkĩra mathagu, agakũmbũkia, agakweheria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Iwe nĩ ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Kũrĩa ng'ũrũ nĩ kuuga atĩa? Ndũrĩhagĩra thogora wĩra ũcio. Na kũrĩhĩra thogora wĩra wa Ngai no kũruta tu gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera na magongona marĩa mangĩ. Na magongona macio ndikanĩrwo wamenya nĩ makwaragĩrĩria. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ Kenyatta, na tũrahoya nake thimũ ĩyo ngĩha kũrĩa ĩkĩgĩa mwaki. Atwarĩte mũthuri wake onete accident njũru mũno ya ngari, na nĩ mũtumia mwĩhokeku mũno. Atĩ rĩrĩa magĩirwo Kenyatta-rĩ, akĩririkana Bishop wakwa oigaga atĩrĩrĩ, magongona marĩa ũrutaga-rĩ no makũhingũrĩre njĩra kũndũ guothe. Ngũthiĩ na ũrũme. Mũthuri akomete getagwo gatanda karĩa gagĩkomagio
casualty nigetha hihi akirorwo kimenyo kana ni gutwarwo wodi akioya thimu yake ahurire ndakuhe uhoro wa kiumia giki umuthenya Friday, yes, Monday usiku kana Sunday utuku, Sunday gugikia Monday, akioya thimu yake ahurire. Oya thimu yake ahurire ri akiona atiri reke ndumire bishop wakwa bica ya muthuri wakwa nigetha amuhoere. Nona we mahoya-ini nera-ini cia mahoya agikorwo ni ndagitari akihura mbica akiuga ati ke ngutumire na audio, ke ngutumire wone uria hana na haria ikaire ciugo icio. Ndagitari cioire muthuri ucio ihenya tondu meciria ni guthitangwo marathitangwo. Ayoka kama mama mzee yako aje mwigize hapa agithimwo akirwo ni wodi kiki akihewa gitanda within 30 minutes ni asugulikirwo maundu mothe. No meciria mundu mwaganu atengeraga uguo atari muigate ni ahuragira mbica muthuri wake nigetha ndimuhoere na kinjiri ni audio ndenda gutumire wone uria hana na haria komete na Ngai nimwe. Ndagitari akigwa na nerona ni video royo na video ndikira kundu kuu guothe na ni mundu urakaya meheririo hau ihenya matwaritwo wodi. Akijira thire nda understand hindu thire gukuhurira thimu ona ndinarikia ndakorwo ndakwira atiriri audi-ini ndinarikia ni ndagitari ukire nikio nengire ndakwa ndakwira atiriri reke nguhurire mbica wone uria hana. Ndagitari okangeithĩtie mama ngimwira ni gwiciria meciririe ni kumuthitanga ora mathitanga. Bwana asifiwe sana na agitangikirwo kugwatwo ni kirumi ni mundu uria urutaga wira wa Ngai wa Jehova Ngai na uria ng'uru. Ngai undeithie na kuria ndanarira wira uyu waku ng'uru undeithie. Kuria ndanahenania ndiri na mbeca cia kuriha Theophilus TV pan kana Signet ndinacio. Ngai unjohere. Kuria ndanahenania ndiri na mbeca cia kuriha internet na ndinacio ni itumitwo ni ndungata ici na ngombo cia wira wa Ngai. Ngai unjohere. Kuria ndanatikithia andu aya wira muritu woria ng'uru turingi ni biacara-ini ndi na mutiramenya. Ngai undekere. Ngai njohera na nikio wathurire tondu ndi mawathe maingi. Kuria ndanathirikania athini tondu mararuta ciringi 20 kana 10 ngoya mundu urahotha 150. Ngai undekere. Kuria ndanaga guthikiriria mundu tondu ni muhuthu. Ngai undekere. Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni muiguatha. Wanaruta wira wa Ngai na uria ng'uru. Ini mugambo ungi uiguaga nigetha uguteithie. Ni mugambo ungi uiguaga nigetha ukuohore. Mugambo ungi uiguaga nigetha ugutongorie. Ndina mawira maingi muno mandu makiaria uhoro wa fast fruit iria turutaga Januari. Nakera Ngai tondu nduyu no ambitie kurwo naguo ona riera-ini, no ambitie kurwo naguo ona makanitha-ini, na no ambitie kurwo naguo ni andu a nyumba yakwa kiumbe. Ngai njiguire ratha.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wambĩtie kũrũo naguo nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Ngai eheria kĩrumi, no ndiĩgiria ũrute wĩra na rũhiũ rwaku, to maandĩko nĩ mangĩrĩtie atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Ndikwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi. Ũrĩa Ngai ũcirĩire gwĩkeka, ũrĩa Ngai ũcirĩire kũruta wĩra ruta. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩtũkũhoya Ngai atũteithie. Twambe tũhoe Ngai atũteithie, na ona inyuĩ mũhoe Ngai atũteithie. Ũhoro wĩgiĩ mahoya ndiriumaga naguo. Thiĩi maru-inĩ mwĩre Ngai nĩtũkwenda mwaka ũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na mahoya. Ngai atũhe directive na atũhe direction, and you will see. Onawe nĩ ũgwĩcommit, ũkorwo wĩ committed mahoya-inĩ mwaka ũkĩambĩrĩria. Ngai nĩ andeithie ndikahane tarĩ ũrĩa ng'ũrũ ndĩ naguo ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai nĩ ahotithie ndigatuĩke mũrĩa ng'ũrũ. Ti kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova no ũrĩa ng'ũrũ, na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndahoirwo nĩ mũndũ ũru, mũndũ wĩ hakuhĩ na niĩ mũno, ngĩiguaga na ngĩhoera ihoya rĩũru mũno. No nĩ wega tondũ Ngai nĩ arekaga ũthiĩ ũgĩtaũkagwo. Akĩhoera ihoya rĩũru, ngĩmũrora, ngĩmwĩra rĩu rĩthiaga igũrũ rĩa hũngũ, rĩtikinyaga igũrũ rĩa Ngai witũ. Mahoya mothe moru ũhoyagĩra mũndũ mathiaga igũrũ rĩa hũngũ, no igũrũ rĩu rĩa hũngũ hau hũngũ ĩkinyaga. Ona nĩmo matũmaga hũngũ icoke na thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahoere mũndũ ihoya rĩũru ona angĩgagwĩka atĩa. Nĩndĩraiguire ruo kiumia gĩkĩ, na andũ acio nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ maratũmĩtwo nĩ mũcirika ũmwe witũ wĩ online thĩinĩ wa USA, na ngĩrakara, wabici yakwa ngĩrakara. Ndeheirwo kĩci ya mũirĩtu ũnyitithĩtio na agaikithio rũmande nĩ tondũ wa ciringi 400,000. Ngĩmũria atĩ nĩ waheirwo bodi? Aca. Na tũkĩhoya no imire mũthenya ũcio. Ngĩmera ũyũ ngũtigĩrĩra nĩ oima, ngũhoya na njoke njoe makinya marĩa magĩrĩire. Na ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe na ũhoro kĩambia gũtuĩrio, hwaĩ-inĩ arĩ mũciĩ. No nĩ ndarakarĩte mũno tondũ mũirĩtu wĩna kana kanini na wanyitithia mũndũ nĩ tondũ wa thirĩ wa ciringi 400,000. Ngĩmwĩra atĩ rũiga atĩa maitũ, ithuĩ tuoka mahoya, ereke twambe tũhoe. Marakara matananyitika meciria, no nĩ nguoya ikinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arata mũkoragwo nao mangĩenda ũkorwo wĩ rũmande na mũtigũthiĩ rũmande-inĩ rwa mathĩna rwa ikuũ. Nĩ ndarega.
nĩ kũrĩ mũrata wĩ nake no nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ ndahoire Ngai mũno. Nĩ Wednesday kana Thursday, nĩ Tuesday, kũcia nĩ Tuesday mokĩte njatha-inĩ. Ndakũhe ũhoro wa Tuesday ĩno atĩ nĩ mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere no nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Akorwo na gathirĩ gake nĩ amũnyitithia na mũikithia rũmande, na nĩ mũirĩtu wĩna kana kĩrĩkũ ngiri 800 no citũme ũgerithie mũndũ ngero. Ndoigĩte ona kana nĩ kwandĩkanĩirwo kana gũtiandĩkanĩirio, kana nĩ mũiguanĩire kana mũtiguanĩire, nĩ ekuma na ndimũĩ. Ngĩiguĩra mũtumia ũcio tha, ngĩiguĩra mũtumia ũcio tha tondũ nĩ mũkũrũ. Agĩũka gũgũkaĩra na agĩũka gũkũrĩrĩra. Ngĩmwĩra maitũ ndũkamake na rekia mũrigo ũcio wa mwarĩguo, nĩ ekuma rũmande. Nĩ ekuma na tũkĩhoya na tũgĩtĩkia, na ngĩhũra thimũ 2-3 na ndakwĩra inũkire ningĩ hwaĩ-inĩ ũcio na ndiagĩkorirwo te maruto rũrirũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ini mũi ngome maheni, ngoma no ende gũkũiga rũmande rwake, ona ti rũmande rwa thirikari rwake. Ndũgetĩkĩre gũikara rũmande rwa ngoma, ndũgetĩkĩre gũtungata Ngai na ũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndehagĩrwo makesi maingĩ mũno nginya na njũragia Ngai Mwathani, nĩ tondũ bairo ici ciaingĩha ũguo mataciarwo yarĩ ngwĩka atĩ. Harĩ ũngĩ wandeheire kesi bairo ciake ciothe, akĩnjĩra mũthuri wakwa ararĩhirwo, wakiri ararĩa mbeca. Wakiri ũtarĩ mũhonoku. Nĩ kũrĩ mawakiri maingĩ mũno mahonoku mena Ngai, na no kũrĩ aganu. Ngĩmũria arĩhĩtwo mbeca cigana, arĩhĩtwo mirioni 6. Wakiri ndĩrathiĩ akanengera 100,000. Ngĩrĩ bĩbite ngĩmwĩra ndũgacioe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũthagathagagia mũndũ. Ngwĩre ũrĩa gwekĩkire. Mũtumia wa wakiri agũthirwo nĩ baithikiri, bodaboda, bike, na akĩeherio thĩno ya Ngai. Akĩigua ruo rũrĩa mũtumia ũyũ aiguaga rwa mũrũme, akĩmũrĩha mbeca ciake. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Na ningĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgiragĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũitithia thakame. Ariũ na ithe witũ, kwĩ Ngai ũraruta wĩra, kwĩ Ngai ũraruta wĩra kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Ĩtĩkiai Ngai mũtigane na mathĩna maingĩ, mwĩhokei Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgeterere kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai, tondũ gĩa kũnyita gĩgũkũnyita hamwe na ciana ciaku, na mũroiga gĩtingĩmũnyita, mũroiga gĩtingĩmũnyita. Mũtieherere kĩrumi kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ. Haya, kĩrumi kĩa Ngai reke tũkĩeherere. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtungata Ngai na ũrĩa ng'ũrũ. Tigai gũtungata Ngai na ũrĩa ng'ũrũ. Tungatai Ngai ũrĩa kwagĩrĩire, na mũtungate Ngai na hinya. Andũ a Ngai,
Tũngĩkinyia hau horia ngũrũ rĩ, tondũ ndona atĩrĩrĩ hena maũndũ mangĩ tũrabatara kũmenya. Ũhoro wa kĩrumi na ũhoro wa ũrĩa ngũrũ. Ndiũĩ kana ngoro-inĩ yaku nĩ ũiguaga wĩna ũrĩa ngũrũ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ta wĩ mũrume nĩ tondũ wa maũndũ wekire kĩgongona-inĩ. Tamakai nĩ tũkũbatara kumbũra na kũhera. Tũko twanathinĩkania wĩra wa Ngai tũtekũmenya. Tũko twanahenanĩria kĩgongona-inĩ tũtekũmenya. Na Ngai nĩ egũtuohera, Ngai nĩ egũtũthambia na nĩ egũtũtheria. Mũtigatue mũrĩ athingu, mũtigatue mũrĩ atheru. Jesũ oigire gũtirĩ ona ũmwe mwega. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ ũgwati mũnene mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na Ngai aromũririkana. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa, njehereria kĩrumi kĩrĩa ingĩkorwo rumĩtwo nakĩo ndĩ kĩgongona-inĩ. Reke ndigagũtungate na ũrĩa ngũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha ũndute gĩkuũ-inĩ ona kũrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa maũndũ maharĩrĩirio ma gũthũkia wĩra waku. Tweherie ũtũhe mathagu ta Moabi. Tũũrĩre ũru, tweherere ũru. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe, no tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama maharĩrĩirie mbaũ cia gwaka mathandũkũ ma andũ arĩa marenda gũthika. Gũtirĩ mũndũ ũgũthikwo. Ikarai na mbaũ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ. Mbaũ icio mũharĩrĩirie cia mathandũkũ itirĩ wĩra ikũruta. Hinya wa Ngai reke wonekane na ũtonania wa Ngai witũ wonekane. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wothe wa kuma kuzimu, na ndaregana na roho wa irumi na roho wa ũrĩa ngũrũ. Jehova wĩgocithie. Tũtigũkũrĩra ng'ũrũ wĩra-inĩ waku, tũtikũruma wĩra waku. Tũiga wĩ mũtheru Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo we murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima.
Haleluya. Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathina-inĩ. Ithuothe tutongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri turacemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima. Arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku. Tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ. Tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ. Tũtigũciarithanio na maruo. Twaima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Twaima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ. Mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria. Tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra. Mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaiya Ngai. Agũkundirie thiki yarĩ ndoro ta nyongo. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara. Nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio. Ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie.
ituike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.